Tuthiĩte oro wega nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ na thĩinĩ wa studio rũcinĩ rũrũ twĩna wakiriti Mandela na twĩna Madam Gladys Chania rĩtwa rĩaku nĩ rĩrangenia mũno Mandela Kĩmata Mandela ndaheirwo nĩ rĩtwa rĩa thirikari andũ maugaga nĩ nickname no rĩkĩrĩ rĩtwa rĩakwa ndetirwo nĩ my father ndaciarirwo hĩndĩ ĩno ya clamor for release Mandela. Rĩu na nĩ rĩtwa ngĩkuaga with a lot of pride. Sips water. Live for it. Live for it. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrokete haha rũcinĩ. Tũrenda kwarĩrĩria ciĩgiĩ andũ aya megwĩtwo IEBC nĩ tondũ kũringana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere kwĩna thigithigi nyingĩ mũno na tũtiramenya thigithigi ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtĩmĩra nginya ha. Mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩwe Ndung'u rĩu nĩ athing'ĩrĩirie mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya ithurano na ithurano bũrũri-inĩ nĩyo IEBC Wafula Chebukati kwaga gũteangĩra bũrũri mahinda noguo atige wĩra. Ndung'u augĩte atĩrĩrĩ Githagathago kĩrĩa gĩkoretwo ho gĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa IEBC nĩ kĩhoto kĩiganu atĩ Chebukati nĩ aremetwo nĩ wĩra wake eta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Maya magĩthiaga na mbere rĩ nake Chebukati hamwe na makamĩcina angĩ erĩ arĩa matigarĩte kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ marehereirio maabitha ao a ũgitĩri ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mandĩkĩre mũnene wa borithi makiuga atĩ ũgitĩri wao ũrĩ hatĩka-inĩ. Tũigua ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mwaura wa Gunya coke twarĩrĩrie ndeto ĩyo. Thikũ ĩmwe thutha wa makamĩcina atatũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gũtiga wĩra na ũrugarĩ wa ũndũ ũyũ nĩ wambatĩrĩte rĩu mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati na aruna ake erĩ arĩa matigarĩte kamĩtĩ-inĩ ĩno magĩkuithio mũrigo wothe. Okay guys. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Ndung'u arĩa agĩtongoria kĩhĩri kĩa atongoria thirikari-inĩ ona nja wa thirikari harĩ gũthing'ĩrĩria atatũ aya gũtiga wĩra. Ũndũ ũrĩa Chebukati athiĩte na mbere kwĩrũma kĩnĩ makiuga marĩ cemba gũthiĩ na mbere na wĩra wao wona mathenya marĩa matigĩtwo maiyũrio. We cannot as a country allow the kind of shenanigans that is going on at IEBC. We must call that to an end, and we must do it again within the confines of the constitution and the law, and we must not do it because we are excited about certain people leaving. Whether it's Chiloba, whether it's Chebukati, from where I sit, they have failed. And Chiloba and Chebukati, as the chair of IEBC, has failed in his duty to offer leadership because he's the one who's supposed to bring his commission together. He's the one who's supposed to bring the secretariat on board. Ndung'u akenyitie mũrugamo wa atĩ IEBC nĩ remetwo kũhingia wĩra ũrĩa yaheirwo nĩ Akenya. Noguo kwĩyeheria kwao no kũhe mbunge mweke mwega wa kwamũra kamĩtĩ ĩngĩ njerũ mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. We need to give the country a good commission this time around. And again, the constitution is very clear that commissions and independent offices will be independent and they will not work at the direction of anybody. So the political parties and players in the political contest who IEBC is supposed to referee their match should not be part and parcel of constituting the recruiting panel. Mũtaratara wa kwamũra makamĩcina erũ a IEBC kuma na mathenya marĩa meyumĩrĩtie ukoretwo rĩkĩanji mũtĩ kuona gũtirĩ mũtaratara wa watho ũtarĩirio ũrĩa ũndũ ũyũ wagĩrĩire nĩ gũtabanio. Na rĩu nĩ kumana na ũndũ ũyũ rĩu kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho nĩyo JLAC ĩrathugunda mũtaratara wa gũcenjia watho wa IEBC nĩguo kũhotithia mbunge kwamũra makamĩcina erũ makĩria harĩ kũihũria mathenya marĩa matigĩtwo kumana na arĩa matigĩte wĩra. Right now we have a legal lacuna. We do not have a method of appointing these commissioners, and I saw this coming. And about 2 months ago, I started working on this bill to amend the current IEBC law so that we give the law powers to appoint a new commissioner. So what is lacking is the legal framework. We must fix it. We have no option. And we should fix it as soon as possible. So we are currently looking into an amendment to the IEBC Act. And shortly in the next 1 week or so, we should be having a law. Ũrugarĩ wa kĩũteti ũgĩthiaga na mbere kũhiũhĩra Chebukati na makamĩcina Ayub na Boya Molu kwĩyeheria wĩra-inĩ. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũmehereria maabitha a ũgitĩri ũndũ ũrĩa macakaĩte makiuga ũtigĩte ũgitĩri wao ũrĩ hatĩka-inĩ. Ona thengia ya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati kwĩnyitia mũthia ũrĩa akiuga ndarĩ hĩndĩ kwĩyeheria kuma wĩra-inĩ wake. Rĩu maitho mothe mekwerekerio kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho nĩyo JLAC. Makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ marathugunda mũtaratara wa watho wa kũmahotithia kwamũra makamĩcina erũ a IEBC. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.
riboti ya Mwaura wa Gunya egie andu megwitwo IEBC Wafula Chebukati kiuria gitu rucini ruru ni atiriri we ni ukuona ta Wafula Chebukati agereire kwiyeheria mena makamishina aya ange eri nigetha tukorwo tukigeria go constitute kana guthondeka IEBC ingejeru uguo niguo turoria rucini ruru nyitanira na ithuĩ na njira ya thimu kifugo mugwanja inya kifugo 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kifugo 7-3-5-8-8 reke twarĩrĩrie uhoro wigie andu megwitwo IEBC wakiri ni ukuona ta Chebukati na makamishina aya angi eri matigarite magirire kwiyeheria mundu gwitwo Duale arauga atiriri matiga guteyangira bururi mahinda meyeherie nigetha tukianjiriria process yingi ni kuona ta magirire kwiyeheria tondu kuhana ta gikirundite kiao hatire no ndongi no meyeheririe tondu ona political goodwill yakoma retainire ndeho to tugire vacancy yaraizaga in two ways either gukagĩa na resignation toguo gukihanikite riu ni ana marizainite na twetekaniria ati hatire na kuora mriu gutigara andu atatu gwo gutire business mangi conduct na riu bunge yagereire ihorie slots icio na ni tuona they are not willing bunge is very keen whether it's on the minority or the majority side me very keen kuona ati IEBC ni yari constitute tondu ko mena wendi mwega Chebukati na aria makinyitireire ite marime-inire mangirauga ni mekuihuria the other remaining slots nigetha riu IEBC igiko ne nugamu ena the number of commissioners na tugire ni mugwanja under the IEBC Act no riu matariho hatire no ndungi ona ni ngwetekaniria na Duale ati Chebukati ni mathara atuteyange whatever the cause ya gutuika ati commission ne tuikanite kana matiraigua tutioi kana ni guthogothwo kuma nja ne abunge kana ona ni thirikari but whatever the case ino ni IEBC itangi hold ino ni IEBC wayo ni muthiru no tuheirwo mweke kana bunge heo mweke re constitute yake ukura thio chani gweciria ohoro wa IEBC we in black and white ni undu rikitie guthira na tutikagirio ku compare guthira kwa IEBC eno na kuninwo kwa IEBC ya hingo ya Isaac Hassan ni maundu meri ngurani na njira iriku tondu IEBC ya hingo ya Isaac Hassan yathirire iro complete as it was kana yeheririo yo yenyewe itathogothanite wanyita no eno ya Chebukati o yenyewe ni omararia na kuthini na ne oru muno andu na ne guthira kigesim unkind no ne oru muno andu maronekana ta mena kiwango kia hakiri kia gukorwo me commissioners kana ko magitongoria agency ta IEBC magacoka gutuika ni mekuremwo ni undu tocio maje kuga ati ni external forces ni turi agencies nyingi muno thiini wa bururi uyu cikoragwo cigitindikwo na njira ngurani ona IECC cia kaparo na iria ingi no meyumagia ona thiini wa miruire yao ya maundu kogo IEBC na ni andu mena kiwango kinene muno gia githomo na kia stability ya hakiri gutura ati ni external forces cira matindika kuu ni kuheteria mwana Kenya wa kawaida ngenda kuga atiriri mabũrũri maria mathiu na mbere mabũrũri ma nanja gutire mundu wina integrity yake wetikagira kwiro eherera giti ona ndu ni urahitana niwe mwenyewe eheragia tondu na conscience yake ni iramwira atiriri undu uyu ndireka utiagirire Chebukati akorwo akiremerera giti-ini aikarire giti akorwo agiathau na commissioners ake ni meherire already secondly angikorwo mundu etochiro bari ahitite tondu no akorwo ahitietie ri Chebukati angiambire kuheana mahitia ma Chiromba nigetha ahote kurorwo kana guchunguzwa ni ESSAU na kinake amarute andu-ini andu mamenya ati mundu uria eherio gitini tondu wondu fulani nwanyita riu twokirishwe tukirwo CEO ni atomolizi maundu macio mawika maundu kiundutho ni marona ya weakness yake ta chairman na ni gucokera ringi ni njugire kau kabere Chebukati ni aratoconora tondu riu turaumire githurano-ini gikireketwo ni IEBC arofu oke kwa jotura kwina githogothanyo thiini wa IEBC ekhoja gwikira wanjiko wa kawaida haki atiriri ikagithurano giki kirahiana gatia aikorwa no marekire no ona ni mundu onake arenda kurehe wira wake wikiro question marks kana ucokia bururi thutha maundu-ini tumite
tutigotura ho ni wa IEBC campaign ni cia IEBC tukwenda IEBC kagwetagwo hingo ya githurano hingo yake makauta wira wa maobici tutaramya nyuri kumarata to nio maũĩ magacoka ringi hingo ya githurano no tutikuma githurano IEBC tugithie muthenya uyu ungi IEBC oke gwikia IEBC aca ni marahe flood anxiety ni mukuona wakiri ni kuona tondu hindi ria kwari na thigithigi nene muno hindi ria ya githurano ri Wafula Chebukati akiuga atiriri ndai na confidence ati no makorwo magitabania githurano free and fair na free fair credible na credible githurano credible riu haria tukinyite thaa ici ri ni ukuona ta tukwanjia kurania ciuria ciegie githurano toguo Chani arauga ni tukwanjia kurania ciuria ciegie githurano gya 2017 twanjie kurania githurano giki ni giatabanirio na njira iria yagiriire na andu a ngwataniro ya NASA mari right makiuga matiguthie githurano gikorwo gitongoretio ni IEBC no uri hana nie hari nie nguga githurano kiari kiega ni tondu ni githurano giatwarirwo igoti-ini na igoti rikiuga rikihitukia githurano kiu kia mbere gitia hitukirio kuo kiari na thina tugikora ni twerwo tucokere githurano ya presidential election na gigicokerwo na rita ria kiari bado githio igoti-ini na igoti tugaga nirio redecidaga kana undu ni right kana ni wrong na rikiuga githurano kiu kiuma kiega koguo horo wa kurania ati githurano kiari kiega kana commission ino ne ya oversee githurano kiega gwiciria horo cio ne decided no wakere njuge ni nguregana na Madam Chani atondu nie ni njue for a fact and even ukirora circumstances kwina external pressure kana influence or interferences hari ya IEBC pressure ya githemba gani kuma tondu wa mbere gugikarwo thi gukioneka Isaac Hassan riari njega na tukiwe murengo uria wari na problem na commission ya Isaac Hassan andu anasa ya record hindi yo na kieherio ukirehwo select panel ya Orengo na Kiraitu ria yari very igemiuga yari very impartial to yakire na abunge kuma miena yeri na yacagura commission ino ya Chebukati na riu nyingi kwina thina gutingikorwo ati matiari uhoro ria mekire kana maki oversee selection ino ya the current commission matiekire wira mwega gwiciria riu commission yari njega gicagurwo no ugakorwo kwina external pressure external influences na gwiciria ne kuma kwi miena yeri gwako commission ni jatukanu in the middle tondu ukirora tare ure koni uria ne vice chairperson arari na commissioners yake Chebukati uria riu utigarite as the chair ena commissioners me mwena wake ni in my mind igiona hena mwena urakoragwo ukirepresent partisan interest ya murengo uyu na mwena ura representaga partisan interest ya murengo kamwira tukinyete ha interference tondu ona gatheti ya The Standard kana thadi kana baithana yugite government interference, tender wars and plans to change the constitution blamed for escalating rows. Kamwira tukinyete hau uri credibility ya githurano kia 2017 cieri kia mbere na gigi yake kia mbere mundu gwitwo murata witu haha gwitwo Zaki Ngugi ni ugaga no ende tukinya handu tucoke haria ballot-ini iria mathanduku-ini maria tutare ballot icio ringi nigetha tuone no wahotanire no ni ukuona riu thigithigi ino thiini wa IEBC ta igutuma twanjiririe ku doubt credibility ya githurano kiria twatabanirie last year. Undu ria gwenda kuga na go put clear itekuigwagia data ta gwitigira ri gwenda kuga gutire hingo giko gya Chebukati bwana wakiri kingiaga gutuma mundu ani huthagira ciugo nditu huthagira hakiri tondu hakiri cio thiini wa gatate ka matu uga ndugetigire cingituma mundu wina hakiri ndakaigwe na gativio aikorwa andu ano mekire githurano no aya maratureheria undu cia githemba giki koguo nie ni ngwenda ku insist nyumba ya Chebukati ni ndikwenda gwitikania external forces. Chebukati we mwenyewe ta mutongoria wa nyumba iyo yake ya IEBC niwe mundu weak na nina wakiri agweta wega muno auga ati Kiraitu ria maruga mathurirwo committee akora ni marehe IEBC ingi ni marehire commissioners credible twitikanire na hau commissioners a credible ri tondu magituika IEBC ri maracokire gutwika incredible ku that means niyo enyewe na nyumba toko ni kioko na kiongo ni Chebukati tungicokia makinya hau thutha ni wakoretwo nginya akiuga maragethura tutihota wika githurano agatutina ki maranga tutigwika
Koguo credibility yake no korwo yari maratathi-ini no akinya wira-ini agikora wira ni wira ni muritu gukira kiria angihota kuhandle. Koguo nie ndikwenda kwamba gwitikira uhoro wa external forces, agohoro wa tenders, agohoro wa kwena kundu kwingi muna no gucokera ringi, kwena ma tenders ma mbeca nyingi ona gukira kwa IEBC na maundu no maromiriria na no marathi na mbere na maundu mao tondu ni menyitetie. Weakness ya IEBC irari thiini wa mutongoria wayo na tondu IEBC ni meheria o enyewe no meheretie matigota gucokanio. IEBC ni yambe yeherere iturwa kureho angi no tondu na gufurori ni wadagwaga a lot of expense na kurehe andu aya tutikagero ni handu hau ni twembe cira ciarehirwo ma commissioners hingo ya Isaac Hassan ni mbeca ngimo thani wa bururi na ya nao no meguthima gotini gwitia mbeca ciao ni tokure no bururi riu ri ona ogithukagia andu KCV ri na tondu CV tu nacio thaka muno ithuothe ri no he hinyonge wende kana gatiga wa CV peke yake nigetha mundu akamenyekana atiri mundu uyu angiomiria makombe mahiana atia arioka kumakio ko ndamakio ni murengo uyu ndamakio ni murengo uyu akehere agiti tutiko need to have IEBC 12 thutha wa miaka 5 tondu IEBC ni wira continuity ko toko need ona andu makiyaga credentials makorwo mena stability ya kumiria maundu mangi ma mirutire ya wira tondu ni hakwa failure ya IEBC ni Chebukati ndirara maundu makinyana ku thutha ngona haria aumite uria okite kuma igira IEBC ngona matahota gucokaniria andu ake kurakinya ta vice chair na andu ake na ake na andu ake external yarokire ara vice chair oya andu aku na Chebukati oya andu aku araremetwo ni go team work niki koguo blame yothe ni ya chairman thini wa mugwire wa kindu gio wakire bururi umuthe ungi watunge bure mu Uhuru thirikari ni bururi umuthe ungi watunge bure mu Uhuru thirikari ni ra interfere na onoruti wira wa IEBC uria hana kana ni thirikari ni cangeire thogothogo iria koretwo thini wa IEBC tondu tariu ri kurigana na uria gatheti ino ya The Standard irauga karatathi ka namba 5 ri kwehereria andu aya security yao ri ni ta kumahe pressure nigetha makorwo makiyeheria ni ubo kuona ta chania ni kuona ta thirikari ra interfere na uruti wira wa andu aya wenda kwamba kuga undu umwe tutire hingo ya campaign kana hingo ya siasa koguo IEBC magirari intact ni hinya muno thirikari kana andu ta abunge kuingirira tondu gutire mundu tha ici wena tha cia siasa na hingo atongiendaga IEBC ri ni turahitukire tondu tweke githurano na turarikanya nao no thirikari nayo ri na mwena wa internal security ri thirikari ngwani no thirikari ni wanyita na koguo ri ungikorwo utekwenda gwika uria orero ri ni henda kuyaga pressure kanini tigo tinde kwa nika pressure kanini gakwera atiriri ni urathi kahora difference ya pressure na pressure kaneko kanini gakwera ni urathi kahora ona ni confirm ati kwena pressure kuma gwi thirikari njue ndarenda ku defend that allegation ka ndarenda kumigirira muno because we know where she stands ni utwirire haha ni mwana chama wa Jubilee no hatikire uhoro mundu interest yake no nie nguga that is a confirmation that hena pressure from outside particularly from the government security gukieherio niki na matiumeta wabici na watho ni urauga hena uria magereire kuma wabici security egukieherio niki ithe ti kuga hena kaundu karendo kana security reherio nigetha metikire gwika kaundu fulani I think I am vindicated already Chebukati ni arekite kaundu kau already Chebukati ni arekite kaundu kau tondu magigitigwa andu eri macoke mathio na mbe na kuhuthira mbera cia wanjiku ciothe kuri security kuri wikara obici nkia hinya kwanza atore kumanagia muthenya ucio commissioners acio mathire Chebukati arekete obici kia hinya tondu akia design rio muthenya ucio ugia atiriri tondu ni mundu mwega thini wa ngoro yake auge riu nie ndiguthi na mbere na obici no ringi to ma commissioners ni mekatia ni mathie njuge atiriri script ino nitumionete mbere-ini Isaac Hassan commission ndiri uru yari nayo no ni gugakorwo he mwena utaraiganira either miena yeri ndiraiganira kana he mwena utaraiganira ni ni mwena uriku taigua uiganire na commission ya undu ria fane muno ni atiriri wakiri hindi ria na ndirikanaga ni Kipchumba Murkomen wajiririe ga story gaka hindi ria konde matindikire Isaac Hassan makimatindika biuri ona Murkomen okire akiuga atiriri hata sisi tuko na shida na IEBC riu thina
thina haha ri thina solution yao no meherire nigetha tukorwo tukijugete solution itungimifa kwende kweragwo chair wa IEBC agereire gukorwo ya foreigner, and I think that would be the best way to go. Gucia uguo niguo tungika wega to riu mundu ta Chebukati impartiality yake gutire mundu wona credible kana impartial to thirikari mwena murengo wa thirikari ugakorwo ni uramu suspect rege no ko in bed na the other side. Mwena wa opposition ugakorwo naguo ni ura suspect rege ni aruta wira na thirikari no tungireherwo a foreigner who is to head the IEBC, and I think that neo njira njega foreigner uga thungu either ni muthungu, it does not necessarily have to not to rehe muganda no to rehe someone from South Africa. Foreigner ti kuga no nginya akorwo muthungu muno twendete athungu nio twenda kama na digiwa tuthie for white man ni to appointaga South Africans in many commissions tawari na judges and magistrates vetting board gucia yari dawo ni mundu etagwo Sharad. I think he was a South African na gucia ni arutire wira mwega. We can even now go for that tori mundu foreigner ri ndegukona interest any interest whatsoever in the IEBC. Chebukati ni arugamite na kiama kia ODM mwaka wa 2007 ni kuona ta wakiri ena point abonyitere hau to betu elimo kama TV. Good morning Waporo Ngura bana pero sine no mode digwete bara no kana ni tukurwa ana giti migeta kiro mara kuma na hazi no ara ukawega ndio madam Sania twagaitheka muno Ngura muthuri ucio ngi ndagaitheka muno thie na mbere Ngura ni turakoigua Ngura ngatero ati niki ni turakoigua thie na mbere ana igera kugatirire horo IEBC na manera hire ngethaga babikira ni kirama kiado tondu tukira korona tuna twarigwa kana goko no ngugu thigita mbere ndukani mageterera maumerera kandi magetikia inde takigeta kuga ta ni kitua no ajuga makihere tondu riri enda kwanta dituwe dhurana ndo makora ugitikira nikyo horo to kana korone ugucote kumegure he andũ na thirikari etekania nao na Kenya maiganire nao ri hau ni hega ahoro yena sokta gutaro ri Rikana gethagatha wiki gikusikana igutaro ndukora na ukarehe thina IEBC iro neo yari na thina nikyo marambia kweherio mukongo ni kureta twagirire kurehe mundu utari mu Kenya akorwe chairman wa IEBC. Hello Ngura ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ ũkuona ta twagĩrĩire kũrehe mũndũ ũtarĩ mu Kenya akorwe chairman wa IEBC atarĩ mu Kenya mũndũ ũtarĩ mu Kenya kwanja naho no akorwo hega tondũ rĩrĩ nĩ ũcio ndagakorwo akĩnyita mbaru mwena ũyũ kana ũyũ nĩ andũ nĩmakorwo magĩtĩkania nayo no akorwo hega aya angĩ makorwo nĩ Kenya. Aya nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ Ngura gĩa na mũthenya mwega mũno wĩna umithio na ũgeithie mũno andũ a Thĩka. Aya tũthiĩ na mbere na kuoya thimũ. Kameme TV, hello. We bro. Yes sir. Udire na oru baba uhoro waku. Ni pa muno baba gukumana akaragita na ivasare. Utikire kiundi tabo. Thank you muno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ndiria tokoria cito hau thĩinĩ. Twageitheka. Na tugacokia ngatho muno. Rĩu niĩ kũringana na mawoni makwa kwa njĩra mbere kwenda kuga atĩrĩrĩ. Yes sir. Chebukati niĩ ngĩikia maitho makwa rĩ. Nĩ taremetwo nĩ wĩra wake. Rĩu koguo niĩ kwa mawoni makwa no njuge ate eyeherie hanini. Nigetha bunge ecirie ũrĩa ĩgũthondeka kamĩtĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna ũigĩrĩrĩki atĩ ona kũngĩkorwo kwĩna maũndũ mahana atĩa ngũrũ-rĩ kamĩtĩ ĩyo nĩrĩgĩaga na ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria tondũ ona tũngĩrora maũndũ maingĩ onakorwo rĩngĩ nĩ ũgitĩri na maũndũ ta maguo nĩ ũkoragwo ona makoragwo na machallenges haha na haha mbũrũ no andũ acio nĩ makoragwo na ũhoro wĩgiĩ gũkirĩrĩria kwa mawoni makwa nguga Chebukati batiĩ ate eyeherie bunge ya berore ũhoro ũcio wega ona gũtuĩka ona hoya thirikari ndĩronire nĩterekire kaũndũ gatarĩ kegega haha kwehereria andũ a security rĩ ũndũ ũcio nĩ gũtũma andũ kana wa Kenya mone hihi rĩngĩ thirikari nĩterarĩ ũndũ-inĩ ũyũ wa andũ aya kwĩyeheria IEBC nĩngũrũ andũ acio matirabatiĩ kwehererio security na ihenya ũguo nĩ marabatiĩ kwĩrorangĩrwo ngũrũ thengiũ mũno geithĩria andũ akaragita Naivasha nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ kĩai geithia mũno andũ akaragita harĩa Naivasha nĩ mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Ndung'u Kijana MSAFI kia mũtũgũ kũhana atĩa
Kirinyaga kutina uri no mbura twina thayo wa Ngai yakoretwo mubuke ku maundu ni me mothe ngetherio akiri ndagaitheka ngetherio mwesimiwa ndagaitheka ndakena muno na mwesimiwa no ragia mbebo kama kiria ra gwikira mbebo kandi kio turaria no sambo muthi kigira ningi tugiterete muno githurai aria no sa tie gwiti Ndung'u Yes sir. ni kwina kaundu kamwe ndamba kuroria Chebukati mistake kimwe ndoni takanga na nengoje mwesimiwa ndiyo kana katumia makoragwo na ngoro mbuthu muno matwe kwekia maundu kamare kaziore mwepa torudana rodia tongoria ingi matumia ara manathuro ikene irane nene matiganagirio ugu tiganira no arumwe na kwina thino bana ati okoragwo no menyititie atumia no wakora kure utari wale magethera gwe wa Chebukati wakora no atumia no rewe toro rewe wa Chebukati na botiro biyo ni ndiraboya na ubona tune to security no problem nje ndenda mwesimiwa rodia raira ekuone kataka etika gweta kama undu maria arageta kama koragwo mama nundu aririo boro wa kitimu ino tinjega ucoke gutieke na thirikari yambirie kumingirira ona yethi ogura njira ngubira ira agacoka gwite kuati arimu aragio boro wa makinya na bingwerenge ko gutimu emererie na kameme tuwe miaka ngiri Ndung'u na guku no tweterere kurutirorira ni gatho muno kijana MSAFI na turenda gwitikia ati bara icio cie Kirinyaga ni igukorwo igithira nigetha muteithike ni gatho muno ni ndu wa gutuhurira thimu tuwe thimu ingi imwe Kameme TV good morning mwabrokoa natia utire na uru na hanini oro wa rucine atimuru kuria mwena wa Kamae mwatukiria kigatheru Kamae ni maĩ mahiũ ni Malaika pole ni Malaika ni ndaigua waria ta mwanake witagwo Gatheru kuma kuria Kamae ni Malaika kuma maĩ mahiũ ni thengio muno ni gutuhurira thimu Malaika Nenge muno riu ngetheria madam Sande hau na simu wakionge twagaitheka tumete muno ni gigare tine Ndung'u wa bururi yene kwa watu sivoti yakwa kanua ati ko kuonekana murugamiri wa IEBC wa bũrũri ũngĩ ũtero wa mwana ũyũ kana ũyũ ũngĩ agano akwa wega mũno ũmũthĩ ngiuma na maũndũ maingĩ ma kwaria arabu Ndung'u wa bũrũri esa ndikwendaga tu on behalf ya andũ a maĩ mahiũ thiĩ na mbere niĩ atĩ harĩ kĩara kĩmathĩnĩtie mũno kĩhaya thoko nĩ magĩtwakire thoko nene na njega no kĩara Ndung'u wa bũrũri mahuti ma me hau nĩ maingĩ gũkĩra thoko ya Nyeri nĩ maraihu na igũrũ gũkĩra thoko njuge tu andũ arĩa maruga makamwĩra igikanjũ Uji meheria andũ takataka to iranunga Ndung'u wa bũrũri wambika hau kĩndũ gĩa kũrĩa ũngĩgũra wĩkie kanua tafadhali andũ ame mũno ũcio mamenyere mũno ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ Aya mundu gwitwo governor ni gwenda gwitikia ati ni arathikiriria tondu wira wa solid waste management ukoragwo wa thirikari ya county na gwenda gwitikia ati governor ni aragithikiriria governor wa Naikuru nigetha akorwo akimenya maundu uria maragithie na mbere na kuu nimane maburu na dakuri ude NGURA to how the movie oi ndiramunyitia no ndamunyitia Malaika ni ngumurehe ni boruko ni ngatho muno ni ndu wa gutuhurira thimu gena muthenya mwega wina umithio Malaika thira mbere na gutuhurira thimu kibugo mugwanja inya kibugo igire imwe igire inya ithano ithathatu kana mugwanja kana kibugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu we ni ukuona ta Chebukati agirire kuyeheria kuma gituro-ini giki gia gukorwo muikariri giti wa IEBC riu gutigarite commissioners atatu na ucio ni including mundu gwitwo Chebukati no guo ni kuga atiriri ino commission uri hana tha ici gutiri undu ingihota gukorwo igika no kwina by election kiumia giki sigwekeka atia Jumaine kwanza aikorwo gutiri na commission gweciria undu wa mbere tungitikira ati Chebukati ni aratureti down to nwe twaheire agency yo ya IEBC undu wa kere kuhera kwa IEBC tikuga ati ningi bururi no wagite options togira tukina bunge ani kuma watho mahitukagirio ni kuma undu mangicenjerio na undu uria ungerituha na wakirie haha ni kumenya ati
chairman atariho CEO eho haro maundu ma uci mangithi na mbere no riu thiini wa IEBC chairman ambite kweheria CEO koguo ona tukigeragia gutetera Chebukati ni nogo mu prosecute kidogo akirijoria atiriri wedangiona akisambaratisha IEBC in totality atigithote na commissioners ya kuigana ni eherete CEO koguo nake ndari na goodwill ya bururi wa Kenya kwa rihoro wama ko Chebukati ndariho twina CEO tutigirira thina wake wa IEBC no ri ambite agatuheria CEO agacoka nake ni ucio ni ariko ni ma commissioner ake agatiga bururi wina nakedness agatiga njaga njuru muno ya bururi no ngauga kuneka kwa mwiko na tondu twina abunge thiini wa bunge twina structures thiini wa bururi ona no mahote gucira na bamenya kana githurano kia kura ruguru Nyeri na kuria kungi no kiambe kirugamio nginya nyumba no icokanire tondu judiciary kiri oho anyway no wanyita na ni overall kogo ndigwiciria uhoro wa kwehera kwa IEBC no kurugamia bururi kuhihia tondu twina structures ingi cia thirikari twina judiciary twina presidency na kogo ni njui no guguthi wega no ningi maundu macio mothe matikwenda matuike ati ningi tuyumireria hau hari Chebukati ati ni tondu wa ABC Chebukati nyaremetwo ni wira nyarizaini tumenyera tugwika na nyumba ya IEBC tondu nyumba crucial ithurano ici ciagire gukorwo cigikika kiumia giki ri kiugia kuria ruguru mwena wa Nyeri kia MCA uria wahurukire ri ni gigutafanika kiumia giki kana no nginya twambe tugisuspend nginyagia watho provided ati in my thinking gwiciria IEBC no ndire business yengi conduct na ni the main business ya IEBC ni ku oversee na kurani thurano kana referendum kogo ndigwiciria no ihote it is in a position to conduct any business to ne joine magaikaraga as a boardroom makaria kana makaririria agendas makauga tugwika ona riu andu atatu under the law matiri undu mangiaririria tondu matire na quorum gweci yagire wathora uga yagire uko ari 5 commissioners yes na me at least 5 kaida makome mugwanja no at least igwikona atano maraikara thi magakoma make decisions na mari atano ogwo ikoragwo ari majority decision kwa gwiciria mari atano atatu kana kaundu gagekwo ni atatu magiriire kuga kaundu gaka nigekwo riu ndikuona uria mangi conduct no uria Chebukati ahana kana uria arekuwa ri he is very keen and very insistent that rigi ni aguthie na mbere na biashara cia IEBC na ni njui ni gugutengerwo igoti-ini and the court igoti rightly rekuga IEBC ondere wira engeruta igikorwo ikiruta no riu njwire abungi aitu to nio makiagiriire ku reconstitute IEBC meke undu ucio narua yes na otogwo wauga Chebukati nake oko ni endete bururi uyu gucia riu hatiri undu ungi ona niko ni ndegete-ini kiu hatiri undu ungi riu nikuriza nigetha bururi ugithi na mbere na maundu ma IEBC magithi na mbere oko ni patriotic no ko ni endete bururi uyu kiu nikio giko kiria ngika mundu gwitwo wakiri haha ni ugire uhoro wa foreigner kurehe foreigner na nyitwo baru ni ngura wa kuma kuria mwena wa THIKA Wafula Chebukati uria ngugite haria mbere ni atiriri ni arugamite na kiama kia ODM mwaka wa 2007 ni arugamite na guku guo kwa weta mubunge mundu ucio ru no orokire ningi aratuika no araikarira giti kiria agirire gukorwa akionania impartiality kabisa ndagirire gukorwa aegemeire mwena uyu kana aegemeire mwena uyu human nature ni wetumaga mundu akorwo impartial ukorwo wegemeire mwena uyu kana mwena uyu ni kuona ta kurehe foreigner kana mundu wa nanja mundu utari mu Kenya guka gutuika niwe chairman wa IEBC ni go solve mathina maria tukoragwo namo perennial problems iria tukoragwo namo nacio thiini wa IEBC gwenda kwanja thutha hanini njuge ati o hara twaririe uhoro wa guthura commissioners andu magirie guthuthuria makiria ya CV kana ya credentials nitugwetirie oguo guthuthuria makiria na gweta hingo engi ngauga atiriri mundu hegiti angikorwo akiheo agirwo ni kurorwo nginya gwake nyumba mahindi maria mekuo niga tukamenya kana mahindi macio no turutire turehere ku uturehere guku njithita wanji kana ta bururi
koguo aria makoretwo makihe Chebukati wira ni mangiamenyete history ya Chebukati ihiana ata thiini wa gisiasa no wanyita ni tari kwari uhoro wa mokio Madam Chania na ndirakiuga ndigakeheo wira no ndikaheo wa IEBC makio Madam Chania mamutue commissioner wa IEBC ora moya ate Madam Chania na koro munene wake ama fulani thiini wa county ya Kiambu Madam Chania anarogama na kiama fulani thiini wa county ya Kiambu halafu nitwamutua IEBC definitely how ni uramenya he handu rehingica handu rehingica mutumia ucio no akege mahandu no wanyita koguo ara maraheana wira ona ni mahitagia ni kwa guthukia andu acio nginyagia kihumo kia maisha ma mundu ukimuhe wira fulani ta mawira macio manene ma commissioners na judiciary na rora kumagia mwako ria aciarirwo maisha make uri okite ona kastaikia kithirie thukuru ukamenya maundu macio mangiuka ta nginya thutha wake wa kuheo giturwa uhoro wa kuheo murugamiriri wa IEBC wa kuma na nja no njuge yes and no yes and no tondu mundu Kenya lekejeri uhoro wa ma Kenya ti bururi corrupt ni ithue corrupt koguo mundu okaga na akageria kugarurwo ni Kenya tatu anona ma ambassadors ona kuma America magoka na magatake sides no kete kuruta wira goku thondu wa bururi wake no akakena ta mu Kenya akaja gutake side cia uria ekwenda bururi wa Kenya wiki atia urano ukora mandu ni maritohaga muno mundu wona oka Kenya kuruta wira koguo Kenya he andu tutigitie gucenja ithue enyewe ni atote ku accommodate aruti wira a bururi ungi twanona nginya ange makiingatithio na muno wa ambassadors makiingatithio kuma bururi-ini tondu atatianga ni masaidi kana magagusaidi koguo ngenda gwiciria atiriri na to turi akinyu handu ha kwiyatha ri nikio tukinyite ha tukinyite ri ni tugi a Kenya mena uigiririku toguo nie ndirauga ati ngiheo gite kia IEBC no ndege tondu na ingithi kurutira wira ni njui ingithi kurutira wira already ona itahetwo ni wanyita ni tugi a Kenya mena integrity ya kuga ni wira o ndingihota kuruta tondu wa gitumi giki na giki no we wahe ni nguruta tondu ni ngurugama na kiho ni ngurugama na kihoto koguo ngenda kuga Chebukati one thing ona no wagwite kirathi ni witikira wira wa IEBC akenyaga ni muteti ara mamuhete wira no magwite na nikio turouga this time round makoro me serious na andu na marahe wira mamathuthurie muno makire tondu as Kenyans ni turaruzi mbeca nyingi muno thiini wa kufuta andu aria tukimarihaga kuri handu in millions of money Isaac Hassan to marihire milioni 315 o mundu othe marihire 315 million ana tumarihe igiota cio na aya maretia 220 na my equipment tibitare tutire ino kana turahitia nie ingetuika ndi bunge ri na gutuike ni kurathurwo commissioner a IEBC ri na ritwa ria Chania ndirione haria ri ingemuhitukia ndagika imwe ni tondu wa riri ni tondu wa riri explain kiria giatuma njuge uguo ni tondu wa riri ndina interest ya kumenya atiriri agikorwo ni Chania wi haria ri he maundu marikikaga maria nie ndirenda uguo ni kuga atiriri bunge no uri hana ri no uri constituted ri tugithura committee ya IEBC he na interest iri koragwo ho every time kiama ni gigukorwo taru turauga ati kiama ikoragwo nicio ire forwardaga andu nie ndiraregana no guo ati cikorwo nicio ira forward andu niona ni horo wa kiama gu forward andu ona ta gikorwo no hahotekeke ubona wakiri tugie ruhonge rwa ku appointagi na kurikurutagi some of these people ana maratongoria honge fulani handu ha bunge no korwo ndu mwega muno no tugie a certain ndiura egitwo ruhonge fulani rwako no roikarira thi guthuthuria andu ara mewikarira iturwa iria ki kana iturwa iria sensitive thiini wa bururi handu ha abunge hatingikihanika hau hatingikihanika to nikio twina bunge in the first place neo representaga the people na maira maya kiruta on behalf of the people ugo ngikiuga uguo no ugire tutigane na bunge no macenjirie wenyewe tutire na matingigetekera na matingigetekera kugo that is not practical ugo turouga atiri basi magicenjita andu matia kuya interest te oburu arona ati ndona Chania huko gatiki to ne joyo uri ni ngumwetha ni ngumuna Kenya kiria thina witu rire ni perception
perception ati mundu ona angithurwo wega atia ahituke wira wega atia uko ni wewe na maxiria nyingi interview hari ona mundu uri korwa akigua ndaiganeire na mundu uria noguo gutiagereire no ngauga to niguo tumbitwo na niguo tuhana ri for whatever reason let us have a foreigner heading the IEBC tondu foreigner re gucia o mundu wothe ni egwitikira na aigue aiganeire ati mundu ndari na interest no gutuika president mundu ndari na interest no gutuika governor handu hana no akioversee githurano ekoversee githurano in a very impartial and credible manner tungi guarantee atia ona foreigner ucio oka ndegutuika corrupted ni system itu uguo chani arauga ati tuonaga ona ma ambassador uria wa America etagwo ate hari na Scott Grasham na Helmstone maingatiko hari na Scott Grasham no uria ona rane bago nake ni ingirirwo muno ni ndu wa gukorwo ati ni areingiriria muno na siasa cia bururi uria cihana handu ha akorwo ke represent interest cia bururi wake tungi guarantee atia ati mundu ona tungigira mundu wana kuuja ati ndeguka nake atuike ni gukorwo compromised ni system itu iria hana monyitirire anja tobe tuwe thimu Muthengi wa rurire good morning. Good morning. ESSAU. Para muna bolo. Hapo kuna commission ni Kenya tukiredia. Ni Githagathago. Githagathago commission yake ali in charge ya commission hiyo hiyo. Na my independent and very articulate on issues here election. Obviously, then I take in charge of the electoral commission with the IEBC. I don't know our issues are local and they need local solutions. Then in a hand, the politicians who colonial manager commissioners are in charge of the IEBC. The commission is JSC. So the JSC, Makawa independent market area makulwa the various judiciary offices. This is the commission example electoral commission yako shakura IEBC commissioner to have your role the kuma we want to see the color to that independent body. I think the solution will be so to the politicians makona direct hand there yako shakura modoru akona interest yao ya siasa. For enough, Tondagane no do you to corona electoral commission to the 80% ya IEBC Ndung'u. Na LSK some few months ago my na Ndung'u na IEBC must conduct elections yao. Na you to do IEBC ya America elections ya na siasa. For the solution, we get a commission that will members and that commission. Ni ngatho muno ESSAU ni ndu wa gutuhurira thimu na gukorwo kiaraniria na ithuĩ gia na muthenya mwega muno wina umithio no geithia andu a Githurai. Mundu gwitwo Munyiri wa WAYA good morning. Good morning. Twacamania mitambo-ini. Rũcinĩ rwa nguru hana atia? Ndaũgeithĩrie ngathero ya rũrĩrĩ. Ndagaithĩka mũno. Njoke ngeithie wakiri. Ndagaithĩka. Mwĩre kĩrĩa Chania nĩ acoka mũciĩ. Ndĩ mũciĩ. Ni. Ũkwenda gũtwĩra atia Munyiri rũcinĩ rũrũ? Rĩu rĩ. Thĩinĩ wa IEBC, thĩinĩ wa Githagathago kĩa IEBC rĩ. Ti hĩndĩ kĩambia. Kĩambirie tene. Na andũ aya ona tigane harĩa tumathingatirwo ndendaga kumĩrio hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ gĩgũcokerwo nĩho mendaga gũtũikia riko koguo nĩ njuge atĩrĩrĩ ũcio nĩ andũ matarĩirwo gũkorwo me wabici-inĩ ona hanini othe tũcagũre andũ hagĩe na andũ angĩ a gũthurithania ũrĩa kwagĩrĩire tondũ rĩrĩ mbũrũ witũ Kũngĩhotekeka atĩ nĩ mwathurithania gĩthurano na kĩarĩ kĩega arabu then ningĩ fomu ingĩ nĩ cioneka itagĩrĩire igakorwo thĩinĩ wa fomu atĩ gwatuĩka gĩthurano nĩ gĩathũkire makamba tũkagĩa na matũkũya manene mũno na moru ma atĩ nĩ twathire hathara nene mũno ya gũcokera gĩthurano ona bũrũri wagĩte mbia ũguo wagĩte ti andũ angĩ mambĩte gũcangĩra nĩo mambĩte gũcangĩra tondũ bilioni icio nĩ nyingĩ mũno matũtwarire hathara Kwa hiyo turaiga mathie fiu na tutingienda kumona. Haya. Legio muno. Arabu ri. Ndakiro ni chali ura wira urutitwo Kiambu.
Nengo magwetera. Ugathika. Ni da then turake borotera 2022 kwa women left. Yekane gakienda. Ndiukani anjĩrĩirie kwanĩrĩra. Tukaria 2021. Tukaria 2021. Thank you. Rĩu nĩ Big 4. Thengio mũno Mũnyĩrĩ nĩ gũtũhũrĩra thimũ, geithia mũno andũ a Thĩka. Tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tukĩoya thimũ ciaku kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 7-8-8 7-6-6. Na tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa IEBC na o ũndũ ũmwe na kana nĩ ũkuona weta mũndũ ũgwĩtwo Wafula Chebukati mena makomishona acio erĩ matigarĩte magĩrĩire gũkorwo makĩyeheria nĩgetha tũtigwo tũgĩthondeka commission njerũ kuma square one. Wakiri ndenda tũrĩkĩrĩria ndereti ĩno nĩgetha tũthiĩ ũndũ ũngĩ. Conclusion yaku ĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa IEBC. He kaũndũ ngwendaga kuga ndaigua kĩero ndiũĩ kana Elijah ũrĩa ũkũhũrĩte mbere ESSAU atĩ naona Madam Chania no ĩkũhutĩtie ũndũ ũcio atĩ tũkorwo nĩ ambunge tio maracagũra commission na njuge nĩ twageretie ũguo Interim Independent Electoral Commission IEBC ĩrĩa yekire referendum na yario ya Isaac Hassan nĩgetha transition to the first IEBC bado ya Isaac Hassan selection panel ya religious leaders kwari na 2 appointees from the Parliamentary Commission wakaona Catholic bishops wakaona Council of Imams mena appointee wao na naona commission hiyo bado tutiaiganĩire iracokire ireka ati irafukuzwo for lack of a better word. Kuogo tutire hende tũngĩiganĩra ndauga thĩna witũ nĩ perception no niĩ it is my strong feeling that if we got a foreigner to head the IEBC then at least if not everyone at least majority ya andũ no maigue maiganĩire na commission area then we can have the rest of the commissioners being locals or residents here in Kenya no uri ũrahendi commission iyo akorwo ari foreigner gucia hende iyo no tuigue tũrĩ iganĩru tondũ gũtirĩ mũraika tũgacagũra and unfortunately gũtikĩrĩ araika Kenya gũtirĩ mũndũ tũgacagũra aiguĩke nĩ iganĩrĩire andũ you know all from all quarters andũ nĩ maraiganĩra nake ndigwĩciria he hende tũgoka hende tũtau kũrerwo Isaac Hassan team yake ndĩrĩ thĩna yarĩ naguo na nĩ ndakwĩra yacagũrirwo nĩ religious leaders nĩo ma appointire kana nĩo mafomire the select panel ya kuma appoint. Kugu thĩna witũ haha nĩ kũingĩria ũteti na kũingĩria ateti thĩinĩ wa kĩrĩa no nĩ kũingĩria ũteti thĩinĩ wa commission na Madam Chania nĩ ararega atĩ hatirĩ na external influences no tũkarigwo commission ĩgakorwo harĩ na ya Kivuitu harĩ na ya Isaac Hassan rĩu hena nyingĩ ya Chebukati no mũgĩkorwo commission icio ciothe ikoragwo na gathĩna ithe ti kuga gathĩna ke handũ hangĩ. Conclusion yaku Chania ũhoro wĩgiĩ IEBC one thing no gĩatwĩtĩkanĩre nĩ ũndũ very dynamic no kũnidi dynamic brains sigere gwĩciria ũrĩa tũgũtatua na no gũtũrageria haha tondũ ithuĩ tũtikĩya hũthũ nyũmba-inĩ ĩno tũrĩ ũmũthĩ ya kameme no nĩ ngwenda kuga thĩinĩ wa siasa gũtirĩ hingo perception cianaga ona mũndũ agĩkorwo aumĩte kũ na nĩ ngwenda kũheana ka example kani na ihenya mũno ka ngonie niĩ ngĩũka kũrũgamĩra kĩama gĩa TNA 2013 ndarĩ mũgeni bũrũri-inĩ ndakoretwo o higo 3 months ndoka kuma na nja after mĩaka karũndo na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe arĩa marũgamaga ndarĩ njũĩ na TNA kĩarĩ kĩama very strong and powerful ithe twarĩ andũ very powerful itakũhete signature yakwa ndũngĩhota gĩtĩ kĩa governor kana gĩa senator kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ wanyita na ndĩ mũndũ mũgeni niĩ ndiarĩ njũĩ kaboko ndiarĩ njũĩ Wamatangi ndiarĩ njũĩ Nyanja gũtirĩ mũndũ ndarĩ njũĩ no tiga guo nomination icio cikireka guthira uyo mutumia tutiwa ararutirwo nako atutire twamuona tutiwa ararutirwo nako magahete mundu tuwi ona ngatumitwo ni ng'ania nioka gutukunina ehe ni wang'ania nioka kunina kogo tire hingo thiini wa siasa kugiuka undu andu mekwiganira na kira ndirageria kurega nakio haha ni ku import hakiri thiini wa bururi twina hakiri bururi-ini cingihota kwihe matu cituike patriotic
Tirauga tutire na hakiri bururi-ini. No hakiri cia bururi ne iraregwo. Kugira mundu na nja uka kumuhe giti kia IEBC ri akuage mbeca citu agithia gutara mabengi makwa uri handu athia konjorithie guku Equity ri hau niho ndiraregana naho tondu andu ni guku ni mundu ugwikinya na ni athuthurio hingura kureko interviews. Isaac Hassan ni akinyire na no araumire. Mateke mucokerere Isaac Hassan iyo na ithu tukione haikorwo ni gututaithia. Ugo horo haria kamera namba 3 chania. Thani ciathira. Mathana maitu ni mathira. Okay. Gwenda one thing kwamba gucokiria kameme gatho na tondu gutuhia mweke uyu wa kwaraniria na andu a Kenya onara muno marathikiriria ruthiomi ruru ritu na umuthi ni muthenya wa Jumatano thini wa wiki ino itu na ni njui ni wega andu mahura thimu magagicokerio na njukira kiratuma munyiri athoge na ndikwa uhoro wa Kiambu ngwari uhoro wa Thika kindu gitagwo Thika Water and Sanitation Company ni mareganite na kunyitanira na Kiambu Water and Sanitation Company kwa Thika marenda kuikaria ta Thika Water and Sanitation Company. Thika sio Kiambu. Thika ni Kiambu no Thika Water kana Thiwasco ni agency nene muno na Thika ni industrious town ina manufacturing companies na factories shirani ndima kwa wingi na sub counties ici ngita Githunguri ya Limuru no tuhote kumathondekera dams na boreholes na tuhote kurima bebe na mboco na waru na kahua na macani no manufacturing companies ira cithondekaga irio ta Broadways migate na kambuni iringi cithondekaga Kenjoy na Keviani matingota kuhuthira mai ma borehole kuringana watho wa public health kogo mai matheka mangenyiha big four ya uhuru thini wa manufacturing na food security no ikoro yahinyirika handu haraihu muno. Thank you muno ni ndo waguka rekia haha wakiri wa mbere ngwenda gucokeria Kameme TV ngatho ni gugitwita na tukagia na mweke uyu wa kwaria kwiragwo andu maikare makiaragia tondu andu maruaga maga kwaraniria na ndagikena muno na andu mengeithi kana ni ukunjitikiria andu mengeithi ni guteithia my mom Githurai na my father ni ngumatumira ngeithi ni thank you muno ni ndo wakorwo mukite rucini chania. Thank you very much. Ni ndo wakorwo mukite wakili Mandela.